Kwa ihinda iraya thukuru gicigo-ini giki ikoretwo na mbica njuru na igakorwo ari thina munene kuri ciana na ona rimwe aciari magathamiria ciana ciao thukuru-ini cia andu kiumbe. No riu riri wa thukuru ici ni ugarurukite na njira nene thutha wa mubunge wa gicigo giki Kago wa Rĩndia kwambĩrĩria guthondeka irathi weru na kuongerera namba ya irathi kuria kuri na unyihu o meharĩrĩria-inĩ ma ciana gucoka thukuru. Ni undu utugiritio na njira nene ni aciari a mwena uyu makiuga riu ona ciana ciao ni ikwambĩrĩria gwika wega makiria na aria matwarite ciana ciao thukuru-ini cia andu kiumbe kumana na guthuka kwa irathi ni megucicokia. Ciana ni ikuigua atiriri ci kuria kwagiriire muno ona gutire cukuru ingi cingithie in the locality ikorwo ijake wegega gukira ino. Gicoka cukuru tutire na thina, tutire na wasiwasi ona hanini, to mai twina maingi, twina kundu mangithambira moko na kuona magiuka tutikona wasiwasi ona hanini, to thina munene ni giko kurikana na corona irari kuo na uko mai ni maingi tapu ni nyingi ona matingihatikana magithambira to mekire tondu kwagiriire. Ona mwana akihingura cukuru kaguku ri ni gutuika challenge na ona kiongerere bidii ya guthoma ni tondu wotha kuria wi cukuru uyu ciana citwire inokaga ihana ndoro cioka guku ndu he drainage irari ha hetarathiraga mathie cioro ci haria marathia magasqueeze kuo cioro icio igatuika njuru makoima kuona mirimu na riu ona ithu ni turetigagira muno ciana itikamomokere ku no riu riria okire na kianjiria project wa mbere ona ambiriire na kioro tondu riu kioro na nikio ofisi iria na njagiriru muno nikiambiriire nakio afu gicokere na irathi na riu still no aratuongerire kioro kingi. Na riri ministry ya githomo yendekithitie gucokwo gwa thukuru kiambiriria-ini kia mwaka ukite aciari aya maugite ni maiganire na ciana ciao gucoka thukuru cia muingi kuona namba nene ya thukuru ici ni cihariirie o kuigana kuringana na mawatho ma ministry ya ugima wa muingi guku Kagwa kiuria unyitaniri wa aciari na andu a wendi mwega kunyitanira niguo gutigirira thukuru ciothe gicigo-ini giki cire na mai ma kuigana. Ni undu wa social distance ciana citigucoka gukorwo cigeikara uria cireikaraga mbere na koguo nikio kiratuma muone tukigeria kuongerera irathi gwika rehabilitation ya irathi iria citarahuthikaga nigetha ciana ciacoka cukuru cigakorwo ati ni ikuhota guthoma na makorwo makiobe the observation ya social distance. Na kuona gicigo giki kiri na mathukuru 92 ma muingi na iria ni namba nene ukiringithania na icigo imwe Kagwa kiaria hindi ya kurugurio kwa irathi njeru thukuru-ini wa muthingi wa Kanyore ni uritie ministry ya githomo gukorwo ikihura njeki icigo iria iri na namba nene ya mathukuru. Ni uguthii ukore constituency ingi ina cukuru 10 no tuheagwo mbeca ciganaine na no uguthii ukore ona kundu ta uko Githunguri ni twakite thukuru wega gukira kuria kwina thukuru nyinyi. Koguo no nyende ona ministry eigirire ituteithie ni tondu ona arutwo aya macoka ni undu wa gukorwo biacara nyingi ni ciahingirwo aciari ni magakorwo mena mathina maingi na koguo taru guku gicigo gia umbunge gia Githunguri mbeca icio tucigite nigetha tugatukania na cia this financial year na ciheo aciari nigetha ciana cio ihote guthoma. Kameme TV githie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wanjiko wa Wanjiko.